Muthenya ni wa Friday, karibu sana. Kia Pati Auntie Emma na ni muwagwan thini wa mitambo ya igaguriro tafarira ni igaguriro mitambo ni ya Muthingi TV kihumo gya gutherema. Karibu sana. Ndemutukane twakorwa njira kaundu gakingenia ya njira dread ciurona na ni dread ciake ndu thiku ici ni cikiongagirwo ici ni ciake akinjira na cemania na Mufaraja na mbeca farifari no aria karugano mitambo-ini kau ndirakareka gathie no geithia Mukenya na karibu sana twakena kunyitanira nawe. Thank you very much. So ngumicite ona ni tutieregaine ma na hindi kuma ria tweregaine ri yes ndebundithirie guikaraga ngihoyaga muno tondu ndoni oe mutumia muhoi muno wikaire tukenderegai ngeithie muthikiriria ndimere njitagwo Emily Muthoni Kiambati na uria njugaga ndi mwana wa Maumau na mwana wa Ngari akunyagota yo kuona ndi Kamumau nyumite kuria kundu gwitagwo Nyandarua woditagwo Kanjuire itura ritagwo Camuka koguo ngeithia andu aku othe andu a Nyandarua yothe thiku ici ni marakwira tuhameire guku ithuothe ndakwira tuthie tuhameire guku ngeithio the ari othe marandirorera gwitu mucii nyambe ngeithie my sister Jerry Wilson na ari angi othe na itura riothe ngeithanie guothe maigue wega ngeithania kiri muthenya wa Friday maita maingi moraga andu magiuka guku kuria kungi andu mageithie wega maini andu a Ngorika andu othe kuu Kanjuire ward that is my ward where I come from. Wow. No ngikiruta wira Nairobi fata Ndunduri ni my neighbors na thuguno itu kwa tuthiurukirio ni the controversial names that we iguaga na ni kwega ni wiguaga kundu kugwita Ndunduri yes ndiwe gucabagiria riria ndigia mbia ri kuna ucuru nyona gambut tigana gambut wewe ya gikombe kira waku tigana aria maranyua but it's a nice place. Yes. Kundu kukoragwo na rotuba poa kundu kumaga irio njega farafara ni nyue ni mwena uyu ngiru githio tuthiurukiirio ni thuguno ino kwa wiciragia thuguno ni no thuguno ya marimu ni and we bought them koguo riu ithuĩ hau tukorwo tumĩte irĩma icio cia Kanjuire koguo the handy people we are strong twakiona bora tako umete thuguno yo mumemerekia Kejo is my neighbor ona tiko nene kwao akiatumira thuguno ine na hau haitukia but when Kanjuire he's my neighbor he's my neighbor na ndamu arigetwo ni yes arigetwo ni bari ya Kiambati he's our neighbor and he's my relative yes no ondo mengeithania karibu Auntie Emma yes vitu kia ni ya umita kuria Kanjuire na kile kiagerekeria karugano ukujira Mufaraja kile na bigire Friday ya beu hutini Friday andu makome easy yes na guthera na gwikira no ri hane maikara wega Friday nduigagirira ma stress yes na ni muturariria mama nyoneki wow Ogimo odo imago kila kindu ndaheirwo njuire no ona nageka toto irwega na hakiri na cikiragwo hakiri ni nywire muthweri ndarigitwo hakiri iria ndi hakiri theri niguo na ngoria atiriri Muthoni Emily Auntie Emma Mufaraja nikio tarahutia hau Mufaraja ri wagithiete o handu tuikarite thi riu ri 20 nie ni njigua ça va bien ejigua kiasi yes so tuikarite o hau
nake akimuri icio nĩ njuĩrĩ ciake natural gĩoka kahora ka njuĩrĩ andũ arĩa me ready nĩ metigĩrwo ũguo gĩoka kahora akĩona nĩ natural akĩmwĩra akĩmũria kana no nyendie na no rimũ wakwa kaba ingĩendire harĩte ũguo ciaumaga atĩa ndũĩ kũrarigana anjĩrie no ahe 200,000 anona ndarĩ na kakitu hĩndĩ ĩyo na ndieciragia ũguo-inĩ kaithi thaici makawĩka ũrĩ thaici ũrĩa ingĩkorwo nĩwe ndingĩkĩendia. This is my pride, it's my brand. Wow. And ndaciĩkĩria nĩ kwenda gwakwa mwenyewe. And also I admire my father. My father etagwo General Kiambati. Nĩ mũmaumau wĩho ĩmweyo na nĩ angenagia nĩ ndirikanaga my identity. Na no nyona ndĩ mũthaka ndĩ nacio. Wow. Ingĩenja ingĩkorwo hana atĩa na kĩwigi ona nditakĩririkanaga yes ndirikanaga ndũĩ no nginya ingĩagĩkĩrire I have to look like okay ici rĩmwe nĩ itũmaga ũgakĩhana kĩmũndũ kĩmũko no mentality yarĩho nĩ eherire no nginya ingĩakĩhanire mũhiki. I used to look ona ingĩenja thaa ici no cio ingĩcokia. This is my identity. I feel so good tondũ gũtihandũgiragia my relationship with my God, with my family, with my children, maũndũ makwa mothe. I can be decent when I mean to na nĩkĩo nginyĩte haha nĩguo koguo njuĩrĩ ciakwa nĩ ciakwa na njiguaga wega mũno ndĩ nacio wĩna mbia ndingĩkinya cia mũbaranja aca ciĩkuo nĩ nyonete thũgũrĩ ĩrathiĩ na mbere Nairobi ya dread ta ici no ciume ici tũthiaga tũhithĩte no naguo ndĩcireketie ũguo no nginya maita maingĩ ona ũngĩrora ndĩcirehaga mbere ũguo no ikare ũguo matatũ-inĩ wĩigue nĩ ũgĩthiĩ gwĩka ũguo ndũrĩ kĩndũ cikandarĩ mbe ũtarĩ kanyamũ ũrĩa ko njuĩrĩ yaku ndũngĩhara na indo. Wow, karibu sana. Thank you very much. Nero rĩngĩ tũkwendete na nĩ wĩra mwega wĩ matigari ma Njirũngi rĩu wega rĩu wĩ matigari ma Njirũngi bũrũri ũyũ nĩrona ũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gũkiuga maithe manyu tondũ rĩu kiuga wĩ matigari ma Njirũngi na baba wanyu eho ĩmwe twamũgeithia nĩ kuga nĩ amwe arĩa makĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũrũĩrĩra wĩyathi. 63 years plus down the line nĩrona bũrũri ũyũ wiganĩrĩte wĩ harĩa we ũngĩenda. Niĩ ngũrĩra o ũrĩa marĩra tondũ kwĩragwo mũthuri aikarĩire gĩtĩ ona hanene gũkĩra Kipii nĩguo nĩ thimo. Athuri acio me muoyo, very few of them, and they are still crying. Who am I kuga atĩ nĩ twĩ harĩa hagĩrĩire ona ni ndĩrĩ oho njuge atĩrĩrĩ matirĩ mona kĩrĩa methaga athuri na atumia that is in fact nĩ njũĩ atumia kadhaa arĩa ingĩrutĩra wĩira tondũ nĩ ngĩmabuataga mũno wĩra ũcio nĩ ndutaga with a lot of passion tondũ ũguo ndakwĩra mbere mwana wa Ngarĩ akotayo na ĩyo ĩngĩ ũngĩ so I have to have an identity. Niĩ ndĩ mwana wa mau na andũ acio makĩthiĩ mũtitũ merũagĩra o enyewe na ciana ciao na njiara ciao arĩa maciarĩte na arĩa mataciarĩte na thaa ici arĩa matigarĩte no kũrĩra mararĩra na tũkĩaria ũguo he mũthuri wĩtagwo Brigadier Kiboko ũrĩa ndakwĩraga imagine hĩndĩ ĩrĩa ndakwĩraga Nairobi hospital bado arĩ o thibitarĩ biru yake thaa ici nĩ 5 million tutikari no gũkũingĩrĩra no the sure way that we have right now ngwĩraga nĩ twethagĩrĩra tũbeca haha na haha no ta njĩra tũngĩka as a small family and a small community na kĩama kĩrĩa ngwĩraga gitũ gĩtagwo the Golden Initiative where we take care of them esa kucia kuruta 5 million ona ũrĩa mũrathiĩ na mbere na kũruta na arĩ thibitarĩ irathiĩ kĩongagĩrĩra ndakwĩra ona cigũgĩkinya 7 million cigũkinya 7 million so we are asking na nĩ tũgwĩtĩkĩria na nona nĩ mũngenagia Mũthingi TV nĩ nyonete news mũrehete news ciake na mũkamũfeature na tukona respond ona ngono igana na 50 magagĩtũma pay bill ĩrĩa tũkorwo tũheanĩte
ucio ni eti baba witu. But according to my identity and where I'm coming from, he's my father. So drive ĩrĩa ngoragwo nayo ngĩmũtĩkĩra kĩani ĩrĩa ngoragwo ingĩkorwo nayo ngĩtĩkĩra my father. Na gũcoka he kĩũria kĩu wanjũria, mũthuri ũcio aragia, mũthuri ũcio ona kĩrĩa gĩtũmĩte ndĩmwende, aragia ũhoro wa bũrũri. Ũkona ona ndũngĩigua wega mũthuri ũyũ athiĩte tu. Nĩ national treasure. He needs to be heard. He has a lot that we need to hear. We need to buy from him, and history will judge us. Tũngĩtĩkĩria thuri ũcio mathire na mathiĩ na riũ ndũrĩ handũ hega. Korwo athuri acio no maheo gĩtĩo kĩa mũico, at least ona mũndũ akĩhorera akahorera. Rĩu nĩ moragia mũno mangĩkorwo no maheo kanya mathiĩ monanie harĩa Kĩmathi athikĩtwo, tondũ gũtuĩkaga athikirwe muohe. Na according to them and their beliefs, we muohe ũguo rĩ, muohe ũguo rĩ, ona ithuĩ bũrũri tũrĩ ohe. Koguo mahoe na mũthuri ũyũ nĩwe waririe mamuohoranie na harĩa mũtumia wake arathikirwo athikirwo kũ Kĩmathi. Kĩmathi athuri aya maugaga nĩ moĩ nginya harĩa no mauge nĩ haha. But they can't be given that chance. They need to be given and that chance na mafacilitate ni thirikari, because it's not easy. Twathikire haha oya kanyamu wa kagũrũ ũcio hau thĩinĩ. No maugaga nĩ Nyĩrĩ, njiguaga nĩ maũndũ ta macio Nyĩrĩ na kũu prison. Prison na nĩ muohe. Koguo maugaga as long as nĩ muohe ũguo ona ithuĩ tũrĩ ohe. Ta imagine athuri acio mũndũ acoke. What do we expect our country to go through? So no wega kũmathikagĩrĩria, tondũ ona Ngai nĩ augĩte mũciari nĩwe Ngai yaku yake. Ndũngĩkira ugage tũthuri tũtũ tũmũndũ tũtũ tũthuri tũtũ. Ithuĩ harĩa tũngĩhota rĩrĩ tũratũgeragia kũmanyitĩrĩra maikare muoyo. Tũrĩgĩa mũndũ ũreciria wĩna sense, ũraciria na ũramathikĩrĩria na ũratĩkĩra ũrĩa marauga. Ũrĩa marauga nĩ tũgaga. So how na tugage our country is now free, but na tũtingĩ matigarĩte rĩ, acio makĩrũire rĩ, na twakĩonire mathiko ma mũtumia mĩthiko kũrĩa kwanyu Nyandarua, na turahanyũkaga matukũ-inĩ ma mũthia. Gũkorwo rĩngĩ nĩ ndonire andũ magĩ-criticize ndagĩka-inĩ ya mũico nĩrĩo ĩroneka is a state burial, which nĩ ma nĩ abatiĩ state burial. No nĩ aikarire according to ũkĩringithania mathiko mau na mũtũrĩre wake rĩ, ciarĩ indo igĩrĩ tofauti. Nĩ aikara mũtũrĩre ũcio tũngiuga nĩ recognized nĩ thirikari. Family hiyo, I've been close to that family. Kugerera kwĩ madam witagwo wa Njoguo. My brother we witagwo Wilson, he is my senior, ona niwe ũnderete agathomithia na what. Ndakorire ena that passion ya andũ aya Mau, and so me and him in the together ũhoro ũyũ wa Mau rĩ tũkĩmeet wa Njoguo. So we've been close to the family and to the mother. So niĩ ingiuga mũtũrĩre ũrĩa madam ũcio araikarire mami witũ, na nĩ mami mwega, tondũ ona agĩthiĩ na maũndũ make nyingĩ, koguo tũĩ nĩ mũtumia ũrarĩ na kĩndũ kĩega ngoro. So it's like she's a sacrificial lamb. Gũthiĩ gwake nĩ gwatũma maũndũ maingĩ mũno mamenyeke na mahingũke. Na ndagĩka cia mũico reke njarĩrĩrie icio, tondũ icio nĩcio njũĩ mũno. Nginya nyũmba yake ĩrarĩ hinge. Na mathirĩ mangĩ maingĩ na maũndũ mangĩ maingĩ. And this is the woman that we gave a state burial. Angĩrahetwo state life living. Aikare aroragwo nĩ state. He gavana wa gwitũ wĩtagwo gavana ũrĩa ũraumire tagwo Kĩmemia. Andũ a Mau matiaragia ciake, tondũ nginya oete mũtumia ũyũ akamũiga mũcara-inĩ. Koguo harĩ Kĩmemia we nĩ ararecognized she needs a state recognition. No rĩu rĩ in his small way agakĩmũhe life ĩrĩa angĩrahotete. No rĩu tũranidi kũrecognizwo nationally. Athuri aya marecognizwo nationally na atumia aya. Mũndũ aheo ka life kega atĩ ona agĩthiĩ atigĩa tũrathima
tige tondu maugaga tai muthuri ucio to ni aragia ri my brother ni ametaga akamarugira na akamahumba ngimarora ni mekira tu uniform tu ho wetwega na akamahumba agacoka akamahe kanya kau mearia hau aigua ciro iria mararia my friend ri ndungienda gutiga wakaca uguo ni muci oria wiragwo Ngai akurathime ona kirumi gikuo no kauga amen ikenete muno kirumi giki ukwirwo ati ona tungigakua tondu gutwika makuaga manyitite tiri ati anga tungigakua murorio ni tiri anga murekwa ati murekwa athuri ane they are bitter tondu guikara mutitu indi yo yothe ugatigana na athuta riu my father digua ari na mutumia ungi na ciana ithatu muthuri ona akiugaga mutumia wake moranirwe na nda na makiurana then you go back ugathi ukatira kangi baadaye na guciara family iki atuciarire kwanza mukuru muno so the bitterness that they have and we are also bitter totally ni ndi mundu endete githomo muno my brother ajirie guthomithia ni ndi wa kenda we ni wa gatatu ajirie guthomithia ena miaka 24 ni arathoma na ni arahagira to ni arona ni nyendete githomo hiukanie nako if my father was there and he was strong etigo giathomithia na korwo ni ahetwo ena kiria no arija akirorera bururi so by the time he was coming back he was too old gutikira care ona family yake so ona ithu twi bitter to tariu kiria tuoriirwo nikio gukirikava is not easy na nikio rona tatanie ni menyagirira mbeu njithi muno te ongiendaga maisha mega ngageria kumakinyira de umetie no ugakora ni mararema na ndai kwira mso ona itari kanyamu ndire umetie ndari ballot ni 2022 gucagurana gucagurwo he gucagurwo na gucagurana kuria kanjuire kwihuria na ngirugama giti kia MCA ona itari mbeca uguo because I have dreams tibia itumaga mbeca itumaga ni kioneki na mbeca ciho it's an added advantage totari wona aria matucindaga ri most of them makoragwo ni mbeca itumaga wakora nduramenu no mbeca ciaku sikaga ukuhonokia aria matucindaga aingi matucindaga ni mbeca ati guthoma itangiathomire uru muno tondu ona riu njitikitio na ndinayo miaka yothe ndinayo igana no ngathoma nginya haria hothe ndiriragiria so when I was young but my parents matingiahotire koguo na ithuĩ twina bitterness na no tuhoe ta riu munini witu wa bururi muheshimiwa Gachagua auga ni mwana wa Maumau tukoria ciari itu tukerwo ni mari mwana wa Maumau na tukaigua wega na tukona ona his fighting spirit ni spirit ya Maumau niki kiega ta kiu turari na Uhuru ni mwana wa Maumau tukirwo so we still believe Ngai no araigua tha ciana cia Maumau no araci arrange but we are not ready to let this one go ucio wiho tha ici ucio wiho munini wa bururi tutietikira athie atang'ang'anite na kiria the elephant in the house ariria tumia na athuri aya amacoti ameke wega na wona niwe urakiriho ura steering kiria mathiko macio state bari yeah he ekire wega muno he did well. If he's going even story no ya Brigadier Kifoko we are trusting him, we have tried to reach him na nituye na information no muthuri da discharge to immediately discharge ore nituye ne ono we gututeithia na tuguteithio ni thirikari mwana witu wa Maumau agitikira gututeaniria niguo ni njui twi hamwe bara ni nene na ndi muinagira karuyu winagira ko toke I am an upcoming musician. Ngamona nyimbo ciakwa ni motivational. Inclined to gospel. No, ndire ciruta kwanza tukarunjira guku. Tagomithia rumwe. Inka Kenya benyi nyina karia nyina kama na kau. Ina tathiaga tukenete tugacoka tukene
rugendo rwitũ rwarĩ rwega tũgĩthiĩ na tũgĩcoka rwarĩ rwega tũgĩthiĩ na tũgĩcoka rĩu thaa ici tũrĩ ciana tũramainĩra atĩrĩrĩ kenai inyuothe aciari kenai inyuothe arata kawĩra no karathiĩ na mbere gatiracoka na thutha kawĩra no karathiĩ na mbere gatiracoka na thutha ithuĩ twĩ ciana cia mau na tũkũmĩrũra ina icio ruta kau kwanza ndireka remix ndio twakainĩra gũkũ no rĩu niĩ nyinaga cia gospel cia gospel which is so much inclined to motivation because that is my area. Wow. I am ngĩgũkora wĩrĩ ngũtige hau mbico o mũndũ nĩ arĩ kĩheo ona we vibe we mwenyewe ni vibe yes ũrauga atĩa we na tigwĩtua nĩ kĩndũ ngũrĩte nakĩo especially ngwĩraga nĩ nduĩkaga mũno inclined kũrĩ andũ arĩa akũrũ andũ arĩa arwaru andũ arĩa hinyĩrĩrĩku andũ arĩa mena thĩna the youth and the vulnerable hau nĩho nguaga tondũ njĩtĩkĩtie ndũngĩheo kĩndũ tũhũ na ndũngĩheo wĩikarĩre twethĩ-rĩ ũgokĩra nake rĩu niĩ ndũire ũguo ona natũranyina tũrwĩmbo ndĩ mũnini ũguo kumbe no ngaina ngai ngĩkũringithĩria roko ndĩmũre ũthiĩ nĩguo njoke ngũigua haya nĩtũthiĩ rĩrĩ thengio mũno nĩ njũĩ nĩ ũgoka na nĩ tũkũina tũkaraunchĩra gũkũ na nĩ ngatho mũno tũthiĩte wega rũcinĩ rwa mũthĩ hutia kamũira athondeke kaũndũ ke haha hutia na andũ arĩa angĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ kũnyitanaga tũgatumuma tũkorwo nĩ hinya mwĩhoko na cioneki hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai akoragwo agĩthagathaga agĩũka gũtũrathima nyitia kĩrĩa wĩnakĩo kĩrĩa akũhete kĩrĩa wĩhithĩire tondũ wekaga ũguo kĩmenyaga wega harĩ mũthenya ũmwe gĩkaya gũkũhonokia atĩa wow rĩu nĩ rwaku kwĩyandĩkĩra na kũrĩmĩra kwĩyandĩkĩra gwĩciria and they just flow mamũthenya ũrĩa ngaruta rwa cirĩũkaga ta cia cirwa I was good in literature na mũndũ wa literature aikara mwarimũ wakwa twathukuria thũgũndũire twathiaga magũrũ matheri kũrĩa ũguo kaima ũĩ niĩ ndiarĩtwo ndiakorire mam my mom passed twĩ 10 agĩaga mũico-rĩ agĩpass njiarĩtwo gatagatĩ ga 7 men can you look at that girl na ithe nĩ mũmaumau ithe nĩ mũmau na gĩkĩmũtagia kanini mũgũciari ona ndimũĩ taura kairĩtu gaka nĩ karenda gagakinyĩra rĩtunda so I've been through a lot wathiĩ kũrĩa thũkũnũi kũu twagĩthiaga cukuru-rĩ wĩ kagũrũ gatheri your self esteem ĩthĩ tũkuo-rĩ nĩ tũraka tũtheri na kĩ andũ anyu nĩ maragĩkwenda matirĩ na wendo rĩu ndathiĩ mwarimũ wa gĩthũngũ akĩmaki kuma ndĩrĩ o kĩraci 5 na niĩ so ndandĩka composition nĩ akenaga twathoma hĩndĩ ĩyo kwarĩ provincial radio yes nĩ ndathianga image the whole province ta rĩu ndeka KCPE nĩ ndarĩ wa mbere the whole province wow gĩthũngũ na kena na kwandĩka ona ndĩmenaga mũno tondũ ndateire mabuku macio rĩu nĩ ũrimũ wao gĩcagi nĩ ũcio rĩretwo high school it was a mixed school rĩretwo mĩhĩndĩ mĩatũka hĩndĩ ĩyo Nyandarua high school Nyandarua high school Karatũ ndũrĩ wahutia Karatũ rĩu nĩguo ndakwĩra my brother ũcio ciake ndiaragia that is my father Karatũ gakwa in fact nĩwe wangũrĩire ngĩgĩra KCPE nĩguo ndĩkĩganithie kidogo Karatũ ndagakuo gĩcoka ka sport karĩa ngũrĩire ka white ona njugaga no ndĩthindĩge tondũ angũrĩire kambata kega mũno
nene take Kuri urakora tuiritu twa Nairobi tuiritu twithambite tuiritu twega ni wega kwa day outgoing so ngithii ngingirana nao wega ihenya ingira ngigithoma wega arabu bakurerwo na arume I blended easily because it was a mix kudiru na the ladies tondu ndikireretwo ni mutumia kana iritu my sister ya mukuru ri ni number 2 koguo ni ndakoire turaihaniririe muno koguo ndamumenyaga ngadi form tondu ndagikorete hikite na thina ni muru my friend ndabona ndacera kuu gicagi ngihoya kura ri ndakoraga andu kuri umundu wi haria ndari up to now kanyumba ni ka ndoro thina no uria aikaraga maguru matheri twana ni mundu munini ona kungira ni atwikire muciari aikaraga ciana ciake riu ci haria riu ni ndari can you imagine riu kimera atiriri mundu uria ungihota gukuruta haha ni mundu ugereire ki mundu ugereire thina uyu na nie gwitu na reke ngwire ndingihingura kanua mari gwitu kanjuire nie ndire mundu wanumire ndibio gwo itari ate kinya ni na dia kiri muharu no ndathia ngahara nginya ngaburiza ngaera jeshi mani kuna ingene wende mendete kamera tarora imambia ni burizite no ukohetwo limit na hindi uhetwo limit kamaririo nie gutie mundu wanumire no menye ladies ni marumagwo muno na kana makanyururio kana okerwo na nduri wako ni ukahika no wahikiria ngohiki nie ndiarumirwo ni mundu na ona kwaga kuoya giti ti kumenwo na nikio njiraga ona ucio wihodaga korwo comfortable muno tutimenetwo ni ihinda ritu ritari iki arute wira wega we might be looking for bigger things so tukiria kurota yorota kureke nake aturutire wira haria ciugiraniro iria tweragira andu aitu tuone ni arahiki and we will be comfortable na muno makiria me my passion ikoragwo he my youths tondu riu he andu etagwo ngorika aria riu tucukagira tugikinya muci maitu maingi maumiraga they are graduates they are graduates ageni magiari graduates makiaga uteithio gwitu bado no thina-ini waigua tukuhaneirie na andu na no mathina maria maracemania na mbeu njithi kwa ihinda riri especially mundu uyu akiuka anyite tantiema amunyite guoko amuiguire tha tondu nao andu agicagi nake nona ungiandika meidi acoke nake akabanikio andike meidi ungi amutecaga muno guthiaga uguo nikitanjira katari kwa kurigwo tari kuria gwitu kuria icagi mundu kuiki mundu angiumira athiaga gwitira aria handu amuteithie amwire nie ndaumirire u wathire u kwahotekire u athiaga kumathekerera akimera we no bangi unyua tuonaga ta mari akigu wi mukigu ndwiciragia na nikio ndakuhetukire but it's the favor of God na ndwaheirwo favor yo na ndwekirwo guteithia wewe uteithagio ni Ngai ugateithia no arakwirorera mwathani no arakwiroragia ni ndoragia kiria na ureka ndi mugwete kaingi because my bro is a philanthropist tari ku uguo kanjuire ongi mugweta ritwa riake ni inene because ni adutha ona niwe wanyonirie nginya gukorwo na kwaga kwiyenda ati no kiria wona tigia kwibika share with others you might not have money but you have the brains kana wena kaundu kega ungithii ucie na mundu uyu aguthinika eyukiririe na ngwiraga kiria nie ndariaga nakio muno ri ni kanua gaka gakwa kungihoya kura tondu ni guthii ukahe mwana ucio kiugo na muthenya uria turiuka haha ria ndiuka wega ri ni turiaria uhoro wa parents the relationship ya parents and the youths tondu aciari nao matuire muyuthi uyu ni mani athoma no amutwara thukuru na ni athoma na ni arutaniria no ni arikia ni atuika jobless ni oka hau we wa muthomithagia agathi akaumira oke na gikari tantie makihoya akura guku kana akiinuka kwao na andu ao magakena no ni aremererwo ona ciara we nawe ake access ni uramumena
mwana uyu nake agacoka akathie drugs-ini agathi kwimena agathie na kuu barabara nawe muciarire wona riu ukamumena biu ukaremwo ni ukona tu o githomo no uria wendirie ng'ombe kiu no kiorona ukaga the words to bring that child close no hote kumuenergize tutura ni kugutha guthu ukira ikara msoni tutura ukamugutha but with love to nginya mugambire he ndendirie ng'ombe ati akandekire ati so we need to have that topic mauga ndendirie ng'ombe thomithie ng'ombe ndendirie ng'ombe thomithie ng'ombe iria ingi ni uracu tiga kuona ugithomo tiga kuona ugithomo you can't be just an ATM uthomithie ta gizombi ni nguoya ibuku na thome ugacoka hau tondu at the end of the day niwe wajia oh yes urenda athie na ni njagire wira but you relationship ni rona ikoretwe relationship mbeũ njĩthĩ na maithe na manyina mao yes nacio mbeũ njĩthĩ ni ndakwira kiundu ri ukonaga the negative side of me I might be having ndina love ya gugucokia mucii ndina love ya gukuringaringa ukire no nawe urona the negative side. So we have to talk and address that relationship between the parents and the youth. Tuone uria tungiukiria muciari uyu tariu nie ndorete kwaga hinya hari andi. Ikiaga kurera twana twakwa tukajoya ri no umie kidogo. So kana makerugamirira o wenyewe. So tureraga tukarerwo. Na riu wona waciriki ukurera coke umurerere ciana ciake o hau na coke o hau na kagunda karia waheirwo ni muthuri waku ri aya hau akwira mimi ni gavie yangu niweke cukura na ni graduate wendirie ng'ombe niguo gorauga ni maundu maria so we need a lot of wisdom both of us the parents and the ciana tumenye kuheana gitio kuhea ciari gitio na kwiyethera pia kujituma kujiamini kiria nie kindu kiria kinene fundithagia the youth ni kujiamini tondu ndai kuheka history gakwa nda from pale chini mundu urathomithie miaka 24 ni arethomithia no aretha tuiritu no aragetha maisha make watu niguo how do you expect him and we are how many of us turi andu 9 toni arona aya ngino mara tondu Ngai nake ni orota mundu umwe at least akamuonia njira kidogo anyitiriria yake so it has been hard and what I have here is a great lesson area sheaga na ni I pride in having so many youth andu aria methe wakwa arafu ni ndui mama mentor tini ndirama mentor nduire waigua ngitwa auntie mari ucio niguo wira uria ndu ndina tu otha ici ngitwa auntie mani ria tene muno it's my brand tondu ni urathie ugakora kairitu ta gaka ukiuma hau kama furahi tondu ni wakainua nditwire twakwa na tumwana tuingi muno methe wakwa mokite ona ukaga kanjira mamenda ukagurwe chai guko tu aje mani keita kuraga ndio kinyete kura magoti ni wakihandira ni ndi uragetha tariu he kairitu getagwo Doreen Adhiambo kairitu kau ndakamenyire ke primary ndahiko uguo ndina kana kamwe primary ndathi Wetulana. I am a proud mother of 2. My daughter is in the city of Nairobi. Wow. Media. And my son is in KU. Engineering. Wena ciana nene. Yes, ndagire ciana. Akurage thiko. Ukiruta wira waku uria kwagiriire. And then you teach your heart to be positive. You incline your heart to positivity. Tigana na maundu maya negative matiaga ona ni maingi muno endia kuinira na kwari kunyitanaga tukatumuma tukorwo ni hinya uguo niguo tutuire but you have to hold on to what you have. Oh yes.
kiria we nakio kiria we hithire kiria Ngai akuhete tondu ndagikuima kila kindu akuheaga kila kindu hinya ta riu what you motivate your own self wanyitana ri either ni Ngai unyita ni ibuku ria Ngai unyitaga either ni karwimbo winaga either ni mundu uhuragira thimu strengthen yourself. Wow. Ukaudhia ni kurikia kurekagia hau ikaudhia gakwa kadori-ini ri ndagikamendo uguo ngikaragiria we wacha itabia hakuhi ona ndigatamure na gagatia karaga kaigua wega kwanza muno to nyina ndangikera na kiria in fact nyambe ngwire kiria tugiagira na youth nduguri. I tell them as it is. I don't hide. Guheaga rugano uria ruhana as raw as it is. There class rep ya my son kirathi kiao Thika High School. K High School ndamoire me form 2. It's a boys school. Mena stream mugwanja na moka number 7. No da imwe ndirathi kamariria nginya ukora ciana icio cikaire mwana but their parents cannot tell them what I'm telling them. Riu ndirathi ngamera uria kuri na ngera aciari ona inyuĩ the boys be boys tigane ona inyuĩ kuhinyiriria ciana muno. Try to let them grow, let them be youthful. Riu ciana icio my friend jeteire magraduate we are friends na kenirie gikenia principal nginya akihe wira wa kuu athondeka computer. Wow. Tondu agirigirwo uyu agiuka na ahurie ciana ici. It's because you are putting some positive mind makahota kudiru na aciari makinyenda ciana cikinyenda cukuru ikinyenda because I relate with the youths well. Yes, Kadorina Thiambo nimekusalimia thaa ici mubara ageire indo I mentored her. She's one of those tokugaga mabaga maga hofaderio because she got pregnant after I think class 8. Oh yeah. Yeah, she got pregnant. She was a single mommy one single mother and yereka go pass last year. She rest in peace. And they were just 2. So ndagaikarage ndori nini atigire nginya mwana ndi athire ndunda ngoka ngamwita ngamwaririe you don't have to ati kumuhurania mundu ni mundu young na we mbere yake to some extent so niwe urahota kumwariria mwaririe ungimwiguirie ndori ni ungiaria ciakwa my friend ici acokire nginya akihiki uri muthungu ala ajiguaga goka ihenya na tungia sana na my boys solo. Wow. Wengi sana nimeongelesha tumemove na jiari ciana ni cia kuciothe tuiritu tuothe na tumwana kairetu ndekeraga you are beautiful as long as no agiaga utagite gaka beauty no yaku ni njega muno ukimirorera utari uragia gaka no ta we guthoka mu uri uragia ukona I was in university na ndirigiretaga hindi iyo na ni undu woguo ndakurire itari mami itari na any muhiki figure to tell me maundu ma ahiki uria gwithiaga ni ndakihenirio ri mutu eri hamwe mwaka no yungi so na ndingiacokire thuku uona gathomo karia ndinako get one is free. Yes, I no discount. I no kamorage discount. Twega da uri ndarigirwo ti ni thome kana thomithie so ni nyambe mahe foundation because I want them to get to where I wanted to be. Atotio majira maciariri they are entitled to my twakimarera nimagikinya hau githomo kiria nie ndina kio thomete githomithagia ciana rito ni maraingĩria university riu nani riu ndigũgĩcoka okuo tuthiaga muthomage inyuothe ne ona baba ni aracokire turithiaga ũguo na wana tukire chonde. Wow, thank you muno. What a debate, what a conversation. Ndoni marakena muno to ni uramomereria and especially tukiriria mbeu njithe na we uraria ni tondu ni umentete andu no kono cio mundu ringi utangianyitire athiambo ucio guoko ni kindu ringi hatangiri au ndori ni atiga tudampira
Riu ithuĩ atumia arĩa twakĩrĩ young mothers atũndambĩra mwana athiĩ ndunda athiĩ agoka no niĩ nĩ okaga ngamwarĩria na without kumpiga na ngarĩria mamu wao tondũ mamu wao was a bit harsh on her ngamwarĩria ngamwĩra kairĩtu gaka tiga gũkaingata mwarĩrie kũgĩa mwana is not easy mwana ũyũ nĩ agĩa kamwe ũkona watũi wangapi nĩ aramenya ũguo and so she's kind of desperate na the moment ona egũtigĩra mwana ũyũ nathi so nĩ akiraga ũguo akauga ma niĩ gakwa getagwo Stacy rĩu anjĩtaga mama Stacy penye okaga tũkagĩa na tete tũgakĩaria ngagĩkera gũthiaga ũũ ikara ciana ndangĩkiuga nĩ agĩthomete but she was able to persevere she was able to harden up like a woman tondũ wĩ gũgĩtuĩka mũciari rĩ it's another rest wĩ gũgĩtuĩka mũthee ici mwana wake high school almost went to university acoka ekĩhikio nĩ mũrũwe we yũmia na watuĩka positive yes when you harden yourself and become positive good things follow wow but and the opposite is real wale mone kwĩyũmia watuĩka negative maũndũ moru magakũbuata nĩguo asante yes mbeũ njĩthĩ ĩno ũkĩmĩaragĩria nĩ ndĩrona nĩ wera hũthĩra mũtongoria ũgwetire no we onake nĩ ũcio ũkĩte Manjirũngi nĩ mũmaumau Rigathĩ Gachagua the DP thikĩrĩria mũtongoria wa bũrũri William Ruto oro hamwe nake kũrĩa mwena wa Meru Isiolo magĩkĩrugũria mabarabara mĩtaratara gĩthiĩ na mbere na nĩ gatagatĩ ka maandamano marĩa makoretwo kuo araugire atĩrĩrĩ these leaders call for protests and fail to show up we find them in the comfort of their houses take to the street mĩrũrũngano ĩyo nĩ tuonete ũguo rĩngĩ woni waku ndiũ nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo na mbeũ njĩthĩ ũkona harĩa maikagio nĩ tofauti na nĩ harĩa kũrĩa mendagwo mũno na arĩa monekaga nĩ marekererio mathĩna mao kĩndũ kĩrĩa wagĩrĩirwo wambe ũmenye nĩ andũ aya me gũkũ maandamano-inĩ ona TV-inĩ rĩ ona ti ciama ici wĩigua nĩ andũ methetwo andũ makahũnio in fact the real of ciama ici wĩiguaga makiuga nĩ magũthiĩ mĩrũrũngano makorwo nyũmba TV-inĩ makiuga gonga ikĩiga no harĩa ũrona barabara honestly the sons of even supporters the real satoni ngĩũyeria atatũ niĩ ndiĩ ndona ona ũmwe mũrũrũngano-inĩ arĩa me gũkũ wĩtagwo kaheo matano kaheo nĩ andũ ahũnu we nawe mũcori ũtige wĩra waku woe ihiga ndũrĩ ona mũndũ wa kĩama kĩrĩa we woe ihiga ũthiĩ ũgaikie na andũ arĩa nĩ ahũnu na niĩ I challenge you we ũrathikĩrĩria we wa ciama icio tondũ nĩ njũĩ ona ngĩrorera nĩ ndĩrakwĩra mũrũrũngano Kamau ndathiaga jeshi umĩra na ngĩingĩ ona my brother wĩtagwo Haroni nĩ wathi no ndirĩ ndona ona ũguo barabara it's so unfortunate atĩ 500 kana 200 mũconi megũtũma na ngoyona ndũrĩ etagwo Haroni nĩ mũazimio mũru mũno nĩ muonaga hau mtandao-inĩ akiuga maandamano siku 3 kina jivi watu maini othe yani azimio no gutiri uthia tukoragwo TV-inĩ ithuothe ithuĩ tutamara support na arĩa marama support no we urutirwo kĩbanda-inĩ gĩaku kĩa nyanya rĩ no wĩna ihiga waheo matano gonga imondo citũ cigũikĩtie cikũgũthatia ngaci gacokia kũrĩa no tiwe that is very unfortunate ciana cia andũ aya atongoria aya gũtirĩ ona ũkona agĩthiĩ gũikia mahiga ndagera town it is totally deserted what is that supposed to mean nĩ hĩndĩ cost of living ĩgũthiĩ igũrũ mũno hĩndĩ gũkĩra mbere so maandamano na ndoria mũndũ ũmwe anjĩra atĩrĩ ona gũtikoragwo maandamano ngongu andũ atatũ acio rĩu ndakwĩra marĩhĩtwo kana gĩbarabara kĩmwe gũgacoka gĩkahaipu you know rĩu ithuĩ na ithuĩ tũgetigĩra tũgaikara nyũmba
na tuguthio na mbere na guthina. Me, I don't support them. Tondu wa mbere, tell me why turaandamana. Financial bill ni suspendirwo. Mbura ni iraurire. Yes. Na ugacoka ukamenya kwaria kurari na ng'aragu na ni njugaga uguo na kuuga ringi o thirikari ni strategy yako. They are very young in the government. Na maundu marari maritu. It is their strategy. Let them strategize. Let us give them time. Na tutige go make things worse. Totari taoni yo disate tari kiuma kuthiethiete nyambe thomera nda nyone uria kuhana nyambe njeherere tondu ndigakinde no nderwo ni mundu mathiago handu gukerwo tunaandamana no guthire no gucokereria titore kwari Wednesday ni kwegega no ndakwira it is deserted ona gutiuma jam ndokashwa nginyo haha so me I don't support maandamano ni ndi wa Nyandarua irio ni nguru turai na thina piu turaguraga nginya waru icio turimaga ici maici stajeri aranjiraga ni mboco arahuraga na ndirari kuo ndirakua waru nyingi piu mena my brother Wilson mameka cio tutihutaga na Ngai amarathime nitukenaga to kuria tu tukarera tukamahorera tugakinuka na cukari waru ni nguru mboco ni nguru na minji riu ni ukunjigua barabara ngika agiko ni bithi ndikunyita icio nyendie why do I want to force issues? Why do I want to force issues? Few months ago there kwari na ng'aragu ndirakirega no burera kiurire financial bill no muranegenagira ni suspended. Give me time igotini give me time to strategize uri ngigika ukiagire uri kuingira barabara ma ni gutunina riu piu riu acio nio matunina piu aucoke umenye interest ya most of the politicians is personal. Ta imagine thaici he mundu wi moshari muco nie nderaga maisani ngamwira atiri can you imagine sai kuna mtu ako moja waku aki umekufa nini ati ukindwira nini ati tondu ndiraugire tume tuthie tukeke atia tukarurungane we watumirwo ni mami wanyu Nairobi ukihorome kana wokire gwetha we nawe ri niwe muikie ihiga wega muno we niwe muikie ati ere marauga makorirwo ni stray bullets niguo ngathiki kuga kuri marauga makoretwo ni stray bullets ya gwetha ya gukorwo hari uri tutikira ho kiao giakire kiwe but ungikigwo ndu tocio hakuhi na mucothi hithe tiga go don't go and try to be the brave one ati go face death head on. Waigua hena kaundu commotion ile tikagwo no napata potea kanyamu karekera gwekerea mbiri andu na ara bathi ya kwirorera niguo fio reke ona turathaka no nenda kuona tu nima anakono gwana iyo acha ni mathina wabundithitie ra kiria kuma tene so it is when you risk yourself your life andu akuru andu aya maramwira mumire ni andu akuru we wi mu youth your life has not even begun strain yourself we umio nawe ukinye hau wi ugagithondeka thirikari wega gukira uguo marakwira ugakwire riu we wi moca rima ni ngikwira uhuruke na ona to mataragirie ni ikumarithia tondu manduraga ukwira tu ukihuruke no nduna ngeni ukiraikaririo nyumba tondu ona ihiga riri waikiritie teithia muteti itie tuma cukari ugue he mutumia angithie he muthuriwe muthuri niwe ukurikitie and it's your right we gukuhe cukari yes no he njira ungitie cukari uyo wimu you also have to have some decorum you have to have some strategy witie cukari uriku na athuri munjire niguo katigwo muthuri ati wewe ati tondu just because you ni akuhikitie utuike uri mwitagia kindu uri ukwenda pia ni uguka kahora kidogo because na andu mebundithie gwitikagira washindwo ni washindwo. I am an example. In fact, I was the first one to call uri wajindire akimwira congress no geconsi na geconsi na haria ndari nderire muhudumu ongeza mundu okire ndari haria ndari haria twagikarite na my brother na my sister kira ndahudumiirwo ri hatwarorie tukiona he kunyitanire guku ni nderire muhudumu ongeza glass
Kile na undu magire wana kire. And I was so positive at some point. Rĩu rũciũ rũcinĩ rĩ ĩkoragwo nĩ moment ihana atĩa hĩndĩ ũreterera maumĩrĩra ma gĩthurano. Rĩu twarĩ na my sister na my brother mandorete o muone how I will react. Twarĩ hau we were nervous tũgĩkĩhũra Wanjũra ũkaigua wena kura. Kĩrĩa kĩngenagia nĩ atĩ ndirĩ handũ ndagĩire noti. Ndia campaign nĩkĩo nyendete andũ a Kanjuĩri. Na gũkorwo nĩ ma he mũndũ ũcio ũmwe wa believe in you. Yes. Ndĩ mũru. Hatirĩ polling station yona ĩmwe ndagĩire noti. Tukahũra tũgakĩonganĩrĩria. We had our expectations against it. Tũgakĩonganĩrĩria we ona itũrĩere kwanyitana itirategetuka nĩ mundu rũcinĩ rũrũ rũngĩ na tũgĩkĩikaranga hau tũgĩkĩrana let's go home. Ngĩandĩka mtandao-inĩ na ngĩkiuga ndamũcongratulate rũciũ rũrũ rũngĩ ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra you have the mantle. Marĩa tũrameraga rĩ ĩka ũguo nĩwe wĩkĩ rĩu rĩ rũcinĩ rũrũ rũngĩ ndũĩ kũingĩrĩ ona staunch supporters mokĩte mũciĩ ũngĩona kairĩtu kao magĩre kamaekora I'm strong. To some point my son anjĩrire atĩ imagine Sijuangi uko that strong. Ithagĩra rĩu haya wĩingĩraga kũu with the possibility to win or to lose. But the biggest to win nĩ kwanjĩrĩria na kũrĩkia. Thaa icio ndiacindire tũhĩta. It's the biggest kwambĩrĩria na kũrĩkia. Niĩ I feel like a winner tondũ twathiĩ nawe ta rĩu niĩ ngũikara niĩ ndĩ mũheci wa gũikara ũkũ mũthaka mũheci arĩa marethambĩra moko arĩa marethambĩra moko niĩ ona niĩ ngugapatia it's very hard but andũ nĩ mebundithie wacindwo rĩ kana nĩ kũiywo waiywo nawe ndũiye waremwo nĩ kũiya nĩki ndwathire mũng'ethanĩro ũngĩgĩthiĩ mũng'ethanĩro ũkarora maũndũ marĩa areka na marĩa aingĩ nĩguo mekaga onawe iya ũguo kũiya waremetwo nĩ kũiya nĩki ciata we ũngĩimba waremetwo nĩ gũkorwo na mbeca icio nacio nĩki so it was not your time. It was not your thing. Itikira tu niwashindwo. I love that. Yes, itikira tu niwashindwo and try to up your game the next time or dream on. Gaita you don't wake up one day and agwĩtire na ndekaga ũguo atarĩ na gĩtũmi. Ekaga ũguo akĩmenyaga he kĩndũ thĩinĩ waku na he will use his ways to make you known na gũkũmake ũthiĩ na mbere. Ndekaga ũguo tu yamenyaga ũrĩa areka. Wow. Wĩna mataro mega mũno. Nĩũracoka rĩu nĩũgacoka Kanjuĩrĩ. Nĩũgacoka waranĩrie nao mũkĩambanie thabarĩ. Tondũ ti kwambania mũtwarane. Tũtwarane. Andũ a Kanjuĩrĩ twĩ ndũgũ na ũguo ndakwĩra athuri atumia ciana yuthi kĩrĩa othe twĩ ndũgũ. But as I told you, I'm a dreamer, I am a goal setter. Ningĩ mũndũ ndatũraga o handũ hamwe. Na I have ndĩna maũndũ maingĩ mũno to achieve before those 5 years. Na ingĩgeciria nĩ ngũcoka kuo ndirĩ mũndũ ũngĩnjũria na ingĩgeciria nĩ ngũthiathia na hau igũrũ kĩndũ itagĩka gũcoka na thĩ. Ingĩgeciria nĩ ngwambatĩra na hau thĩ na hau iga igũrũ rĩ kana ona ngĩke mathabu makwa rĩ thaa ici ndiĩkĩte mathabu. What I want nĩ njĩraga ũcio wĩkuo. What we want nĩ results. Tondũ andũ ta ithuĩ we are not kwĩraga kamũcara karĩa kau nĩ kanini mũno. Ti mũcara, it's a passion. Na the suffering of our people. Na nĩkĩo wona ta rĩu niĩ ngĩona ka opportunity gũkũ I try to reach somebody ndonire ena potential kana mũndũ ũngĩhota. Twarĩ na passion ya kũgeria to improve the lives of the people of Kanjuĩrĩ. And that is what I want to see. I want to see ekĩte gĩthũkũ gĩthaka ũguo nĩ gĩa Kanjuĩrĩ iria gũkiuma na maniũrũ. Na ndĩrĩ gĩa Kanjuĩrĩ. Gĩa Kanjuĩrĩ ona harĩ kiuma na maniũrũ. Ndĩraigua ndĩrenda kuona agĩka ũguo niĩ ndendaga kĩrĩa tondũ nĩ tũkĩũĩ how you can do it, the facilities that you have, the potential that is there kũrĩa gwitũ
na andũ arĩa wĩna ũigũrũ to ta rĩu nĩ akĩama kĩmwe maiguanaga na gavana witũ nĩ athikagĩrĩria so tũrenda kuona andũ aitũ mena maica at least gũkĩra ũrĩa marĩ tondũ mũno niĩ ona ti mũcara wa andũ araga kuo ciana nĩ ndĩrĩkĩrĩ ona twĩrĩ niĩ ndigĩremwo nĩ kwĩrera niĩ nĩ kwĩrera niĩ ndendaga kuona mĩyuthi ĩyo itũ ĩkomaga hau ngorika at least tuikare thĩ tumenye atĩrĩrĩ ũguo ũtũraga ũragia nũũ witũ ũngiuma na njĩra no ngorwo ndirĩ mbeca no ndĩna kĩndũ ingĩikara thĩ hau ũguo tuonganĩrĩrie gĩaku kiugo gĩaku hakiri ciaku na ciakwa policies ona nĩcio icenjagio na tibia ĩni tuonganĩrĩrie hakiri haha na rĩu to nĩ ngiumĩrĩte ndaumĩrire ndathire ngĩkora mekaga ũna mageka ũna makomĩra na makamenyeka makĩria mũno twabaitĩra mũno with the few leaders that we have kũrĩa gwitũ Kanjuĩrĩ haitũ nĩ ithuĩ mũico wa maendeleo rĩu maicio nĩ ũciũĩ by the way cia Kanjuĩrĩ nĩ ũciũĩ gũthaka mũno irĩma kũndũ ĩkorwo ĩhana Jerusalem ũrĩa yarĩ ndakwĩra Rift Valley nĩ ithuĩ twĩ hau mũico-inĩ nĩ ithuĩ tũrigicĩirio mũico wa reri rĩu nĩ gũthaka biũ nĩ tũrenda ona ithuĩ tũmenyeke kidogo that is why tũraruta wĩra mũndũ wothe mwĩte gũtuĩka mũtongoria tukanyitana tugeka tũmaũndũ hamwe umenyeke nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Kanjuĩrĩ gwitũ kumaga maĩ mahinda ndũrani ndĩgũcamũkia maĩ nĩ ũndũ wa Rift Valley rĩ tũtahaga maĩ tũgethamba wow tũrĩthiĩ kuo gũcera ona mũgakĩona chemichemi ĩyo ĩtagwo camũka njĩna karabona no tũharũrũke ĩni Kanjuĩrĩ na tũkue Sabina na njĩra ngũgeithie ala na Dorcas mash tũgakenio mũno nĩwe tũgathiĩ nao othe kũu tũkoma ũtahagia maĩ rĩu tene wathiaga na invitation gũtiarĩmĩtwo mũno rĩu rũĩ rũu stream ĩyo harĩa rumĩte we andũ mathingĩrĩ wakuaga thabundi na gakũria na mĩatũka nĩwe ũkugaga haya ndakwĩra andũ makorwo na rũgano Nairobi ĩno ũrona ĩno twĩhakanĩtie mũcowe witũ ĩno ndĩmotete ũkogatie maĩ yaciarirwo kũrĩa nyuĩte my friend na niĩ nyendaga rũgano rwakwa and my journey and my passion I want somebody to take it away and prosper guonaga kũrĩa igũrũ ngakena ũgacenjia mũtũrĩre waku ngakũhe hinya ndirĩ ndaithĩria harĩa nyendaga na ngatiga nĩ ndona atĩ no njĩtane conference njuge we ndanarĩria ũkanjũihũre haha Jesse kaihũra tũtirĩ na ndagĩka nyingĩ ya ũmũthĩ arĩ Friday kĩmarĩrie arĩa marakĩhũthĩka ũru arĩa matete mwĩhoko kanya nĩ gaka arĩa mentete ta Doreen ruta ndakuona rita rĩa mbere ndakwendire mũno tondũ wewe ni vibe na you are so positive kĩu nĩkĩo kĩndũirie the word positivity ona ibuku nyandĩka na kwĩra I'm also an author and I highlight so much about positivity na nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ wona wagwa tiga gũikara o hau ona my parting shot ndiũĩ kana nĩ nginyĩte gũkĩpata nĩ ũkinyire tene na u hakwandĩka mabuku nĩ nderona ngũgeithie mũno nĩ mwandĩki ũngĩ wa mabuku twarĩ nake wĩtagwo Rose Bogwa auga say hi to that awesome lady araigua nake ta ngĩmbũka nĩ ũndũ wa positivity na akiuga ngũmenyithia ũhoro wa married women na manjĩtaĩra makanjĩta njarĩrie aciari ndĩngũkũhendo na njarĩrie ciana arĩa mataiguaga Gĩkũyũ gĩaku Gĩthũngũ gĩakwa kiumaga na maniũrũ na maniũrũ Gĩthweri kiumaga ndagĩka nĩ ĩmwe so rĩu niĩ ũrĩa ingĩra mũndũ rĩ wona wagwa rĩ tiga gũikara o hau there's a slogan that I use ndaire handũ ndathomete handũ yuga atĩrĩrĩ Rona cheza chini na maugaga when you're faced with a challenge play it down pray it up and leave it to God mitwarehe Ngai in prayers ucoke ukire and you start again na ndukemene you are not the first one to go through the challenge that you are going through andu manoka andu manekora no magacoka maga strategize they take up positivity and then magokira na magekora
nĩ mehotanĩire to gũikara hau ũtũũri ũrĩraga ugage nĩ ndarwarire nĩ ndakuire ndathomire ngĩrĩkia andũ marauma ũgathiĩ ũkaiga by the way na ndinakwĩra I advocate for education. Wow. Education yona ũkĩragwo na ndiekire ũndũ wĩ ũrathoma gĩake ta thoma thoma iga maratathi macio maku nyũmba angoo nĩ oya rĩu no maratathi meko nĩguo me nyũmba ciakorire wacu mũgũnda ũthiaga ũguo wakuĩra mũndũ mĩrigo rĩ ũkamwĩra ama graduate amake angĩkwĩra ũngĩmwĩra atĩa ũguo ũtarĩ na iratathi nyũmba akwĩra gacokera iratathi nyũmba kamaica maku magacokera. Thank you. Yes. Asante sana. Nĩ ndĩrona wacira wega. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo Benjamin Warugu, producer, na Mika. Yes. Nĩ ndamageithia mũno na nĩ andũ ega. Ndĩmendete ona kũhe kanya gaka rĩ. Ndakwĩra gwitũ kanjuĩrĩ we are not many. Twĩte na rĩu twari mwanjia gwĩtwo ũguo nĩ ũkuona andũ aingĩ ona mũgwĩta na twarĩrie mbeũ itũ njĩthĩ tondũ onayo nĩ ĩkenaga ĩkĩona andũ ao na kĩndũ kĩega na harĩ o karwĩmbo kawe ndĩramainĩire ndĩramoria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩega kĩngiuma Jerusalem nĩkĩ kĩu kĩega kiumĩte Jerusalemu nĩguo moranagia maiyũirwo nĩ kĩnyararo mĩaka yathianga makĩmaka mamenya nĩniĩ kĩndũ kĩega kiumĩte Jerusalem. Wow. Thank you. Ajire kwena indo njega my friend. Ndakora we a whole package. Yes. We mũini, we mwandĩki, we mũtarani, we mũciari. So much and I'm an artist. Wĩna indo nyingĩ na wĩ comedian oyo nayo wĩnayo ona imwana kuma thũgũnũ. Asante sana twacokia ngatho mũno Ngai athiĩ na mbere na gũkũgitĩra na kĩoneki gĩaku gĩgĩthiĩ kũraihu. Amen. Tũgwethana. God bless you too. God bless you. Ndakena mũno and twarĩkanĩra tũgacemania next time tukaria about parents and relationship ya ciari na mbeũ njĩthĩ. Yes. Asante sana twacokia ngatho tũkũmagĩrĩria mbeũ njĩthĩ wĩ hau ũcio tete mwĩhoko na nĩ twakena nĩ tondũ watũtarĩria na rũgano rwaku we mwenyewe ti rwa mũndũ ũngĩ rwaku ũrĩa warĩ na mĩatũko ũrĩa karatũkari mboko karĩo kau na kinyagia ũrĩa warũgama gĩthurano na ndũtete kinyagia mwĩhoko. Wow, you are such an inspiration. Thank you. Twakena mũno Ngai athiĩ na mbere na gũkũgitĩra na gũkũmenyerera na nĩ ngatho mũno makĩria nderwo ngwĩte kũu kwĩna 23rd Married Women Seminar Saturday 23rd nĩ mũndũ gwĩtwo Rose nĩ Saturday no nĩ ũkĩona Donholm CFF nĩ aratwĩrorera nĩ auga wandĩkaga mabuku nake nĩ mwandĩki mũtarani. Asante twacokia ngatho we mwĩroreri witũ niĩ hau nĩho ngwĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra ya igagũrĩro mũthenya wa mũthia arĩ Friday tũingĩre thĩinĩ wa riko tũruge vegetable dekarita stew ndũgathiĩ nĩ tũgũkũihũrĩra kamande na nĩgetha ndũngiuma haha tigira manda mano rebe njoera nda kwanza ichukwera nda nimenye we do deliveries nĩ tũgũtũmĩra wĩ gwaku hapana ikaro haja tere kamande kaende yũmbũ karakĩrie mbere nĩ sawa hatikĩrĩ thĩna nĩgetha tũbundithie kũruga mĩtaratara ya kũruga nĩgetha tũgoka mũciĩ-inĩ gwaku nĩguo twĩkaga ithuĩ ta tabarĩra ya igagũrĩro tũhĩmbĩragia mĩena yothe tũgatigĩrĩra yothe nĩ yagacĩra tũgakua ngobia nyingĩ ta mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni nĩ wakĩigua auntie ma akuĩte indo icio ciothe koguo reke tũruge tukarĩa irio iria njega mũndũ ambagĩria na kwĩyenda we mwenyewe nake nĩ mũthenya wa Friday nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩinĩkĩrĩria na nyĩmbo mwaki iria ihutĩtie ngongo na ngongo thĩinĩ wa icigo citiganĩte cia bũrũri wa Kenya ikereka-inĩ rĩa mũthia na niĩ haha nĩho ngũgĩkwĩrĩra kwa heri Ngai akũrathime akũgitĩre twĩrwo twĩkĩre hinya na tutigakue ngoro nĩ mũndũ gwĩtwo Auntie Emma weekend ĩno Ngai amũrathime tũige thayũ mbeũ njĩthĩ nĩ mwakĩigua thayũ nĩkĩo kĩndũ kĩa goro mũno makĩria na tũtigetĩkĩre kũhenio nĩ andũ arĩa magĩũkaga kũhenania and especially kinyagia atongoria koguo wemenya nĩkĩ ũrabatara mũtũrĩre-inĩ waku ithuĩ tuonane mũthenya wa Monday weekend njega weekend ndathime thengiũ mũno aharĩrĩria othe atabarĩra ĩno kwambĩrĩria producer Benjamin gũthiĩ o mũndũ gwĩtwo Mika director Beth mwena wa camera Iso Graphics inyuothe social media
mundu gwitwa Ivona Alexis na mundu gwitwa Editor Lee. Asanteni sana. Ngai amurathime ni athengio muno makiria ahungi othe a mohoro ngacokia ngatho to the entire board of directors ona kinyagia the management. Ni ngatho ni gutuhe kanya gukumemerekia na njira igwete mwe kwa imwe kuma guku Lavington mucii munene wa Nairobi. Ngai amurathime agatukinyaniria muthenya wa Monday. Reke Ngai akorwo niwe kimuri gitu na gutumenyerera na Ngai amurathime. Ngetwo Muthoni wa Wambugu Nyarari. Bye bye. Reke tuigire riko turuge mucere wa kamande. Kuhagira riko na kuihura ni ifataranagia kugia na rangi na munugo mwega niguo ikaguciriria mucirei na nikio nyumba ya Mugikuyu ndiagaga itaha ria kugagura mugeni. Tabarĩra-inĩ ya itaha ria maitu tugutaraga njira ya kuruga irio ngũrani na onawe ugakenerera urugi waku. Nyitanagira na Jerry wa Nyakio o kiumia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ tukirunga thiri cia urugi guku kwa Muthingi TV, kihumo gia gutherema. Ngefidine muremi muramati ugakoragwo na niĩ nĩguo kũbundithia maingĩ ũhoro wa ũrĩmi wa irio ũrĩa ũkũiga ng'ombe na ngũkũ na nyamũ ciaku wega, ũrĩa ũkũhota kũnyitanithia technology nĩguo ũhote kuona indo igũgũteithia ũthiĩ na mbere na ũrĩmi ũkũrehere mbeca. Tũgĩe na mwago twĩkenere tũgĩthomaga na mũndũ gũtũma Njoroge Gatũndũ nĩ ũndũ gĩbindi kĩretwo kĩ mũrĩmi muramati.